Okay, president nĩ anogio nĩ wĩra wa mũhiano, oige atĩrĩrĩ, ndanoga. Watho ugĩte atĩa? Bwana Ndiritu, reke nyambe njuge atĩ ona nĩ wathiĩ haraihu mũno, anogio nĩ wĩra, nĩ indo nyingĩ mũno ingĩtũma president aime gĩtĩ-inĩ. Nĩ maũndũ marĩkũ matũmaga president aume gĩtĩ-inĩ? Ũririkane ũndũ wa mbere nĩ atĩ nginya mũtwe wake no wĩke atĩa? No ũrũge. Nĩ ũrũgaga o ta ũrĩa waku na wakwa ũngĩrũga, tondũ mũndũ ũcio nĩ mũndũ ũthondeketwo nĩ Nĩ mũndũ nĩ O ta gĩtĩ kĩa mbunge. Ĩ, o ta gĩtĩ kĩa mbunge. No ũthiĩ wone we mwenyewe nĩ anoga, no wone mwenyewe nginya nĩ ikĩrio kũrĩa ikio nja rĩu. Koguo nĩ maũndũ maingĩ mangĩka atĩ na koguo rĩu ũrĩa Kana kũhurũka kana kũhota gũkua. Kana ona gũkua, tondũ gũtirĩ mũndũ Maũndũ macio mothe marĩ thĩinĩ wa katiba. Maũndũ mau mothe me thĩinĩ wa katiba. Na koguo rĩrĩa angĩtuĩka nĩ ehera na atige kũruta wĩra ũcio, nĩ gũkĩrĩtwo mũnini wake no nĩ ekũrũgamĩrĩra kwa ihinda nĩgetha gwĩke atĩa, nĩgetha gũthuranwo. No rĩu rĩ, kĩũria kĩrĩa kĩnene atĩrĩrĩ, Ũguo nĩguo katiba yugĩte ta rĩu? Ĩĩ. Tũkĩonaga gavana angĩehera kana aingatwo, mũnini wake nĩwe ũrĩkagia tamu. Ĩ, hau nĩho hau thĩinĩ wa gavana ũguo nĩguo kũrĩ, no president ũyũ wĩho ndangĩacimwo atĩ ihinda rĩu rĩtigaru athanaga hanini bũrũri ũkĩharĩria Gwĩka ithurano. Ĩ, gwĩka ithurano. Koguo rĩu nĩ kuga atĩrĩ, no nginya gwĩkwo ithurano president angĩtuĩka nĩ ehera, tondũ ũyũ ũngĩ ndangĩtuĩka automatically kĩ ndangĩoya gĩtĩ automatically atuĩke nĩ athana. We no kũrũgamĩrĩra on a transition basis thikũ 90 nĩgetha bũrũri ũkorwo webanga gwĩka gĩthurano. Na koguo bũrũri ndũngĩkorwo ũkĩeherera gĩthurano, na kũngĩtuĩka nĩ kwahana ũguo, bwana Ndiritu, nĩguo kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo crisis, constitutional crisis. Na gũkũgĩa na constitutional crisis, bũrũri nĩ waremwo nĩ gwĩka ũrĩa wĩkaga, na bũrũri ũcio wĩtagwo a failed state, ndũrĩ na mũtongoria ũngĩrwo nĩwe. Na tondũ andũ nĩ aingĩ mũno marenda itĩ, rĩu nĩ kwagĩa na crisis. Gũcokia bũrũri raini nĩ ũndũ mũritũ mũno. Nĩ ũkũririkana aya our neighbor gwĩtwo Somali. Kuma hĩndĩ ya Said Barre. Kuma hĩndĩ ya Siad Barre, ũhoro ũcio matirĩ mahota kwĩruta rĩu hau gũtũraga na small pockets here and there. Na koguo kĩndũ Andũ megayagĩra thanju. Andũ megayagĩra thanju, na bũrũri ũcio ndũcokaga thayũ. Gũcokia bũrũri ũgĩte na constitutional crisis kana failed state line ndũkoragwo ũrĩ ũndũ mũhũthũ. Koguo bũrũri wa Kenya no nginya ũkorwo ũkĩgeria mũno makĩria gũkinya stage ĩyo ĩgwĩtwo constitutional crisis, ũbatithagio rĩtwa rĩa a failed state, atĩ nĩ waremwo nĩ gwĩka wĩra ũrĩa